Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra mathio ya Murang'a na ndĩ itũũra-inĩ rĩa Ngũtũ, na gũkũ Ngũtũ kũhana kũndũ kũingĩ mwena wa Murang'a kana mũno kũrĩa gũkũragio kahũa. Na twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kũmenya ĩ hihi rĩ ũrĩmi ũkinyĩte ha. Mwene mũgũnda ũrĩa tũrĩ akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi Inooro FM wone ũrĩmi wĩkũranĩire. Niĩ njĩtagwo Gerishon Maina wa Gatembũra na gũkũ nĩkuo gwakwa, na ndĩ mũrĩmi, nĩmaga kahũa na nĩ ndĩ makadamia na ndĩ na ng'ombe. Wa Gatembũra, harĩ indo icio ithatũ ũrĩmaga rĩ, nĩkĩ ũngiuga kĩa bata mũno? Namba 1 nĩ makadamia na ng'ombe. Kahũa gagoka namba 3 na harĩa kabere nĩko karĩ namba 1 na nĩko karerete indo icio ingĩ ciothe. Wa Gatembũra, hathire atĩa kahũa gagĩũka namba 3? Thothaiti itũ ĩtagwo Rwaikamba Cooperative Society, na mwaka wa 2012 nĩ twagĩire na problem ya mbeca igĩtuĩka frauded, and from there gũgĩkwo inquiry, gwekwo inquiry andũ rĩu magĩkua ngoro tondũ mbeca itiacokire kuoneka. Gĩthĩi gĩa Kanjahĩ mbeca ciao nĩ ciarĩtwo kĩndũ 14 million, na from there Rwaikamba ĩgĩthira. Ũmũthĩ ũyũ Ngũtũ ĩthĩaga kahũa kao mwanya na memba akĩo, Karuya ĩgethaga kahũa kao na memba akĩo, Kanjahĩ ĩgethaga kahũa kayo, Karuya kahũa kayo, Kahĩrĩga ĩgethaga kahũa kayo. Rĩu o andũ matũraga o gĩthĩi mwanya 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 na kahũa kao kuma Rwaikamba ya. Na nĩ hakinyire handũ gĩthĩi gĩa Kagumo, tondũ Rwaikamba yarĩ ya ithĩi 6, kĩrĩa kĩrĩ kĩanda biũ gĩkĩhingwo, rĩu gĩtirutaga wĩra wa kahũa. Atĩ woiga atĩa? Kuma hĩndĩ ĩyo andũ makuire ngoro, amwe matwaraga kangunũ kũrĩa gĩthĩi kĩao gĩkĩrĩhaga wega, arĩa angĩ mendagia mĩkohoro magatua makĩendagia mĩkohoro, arĩa angĩ acio matigĩtwo ithĩi-inĩ icio onao matihotaga kũrĩma wega, gũtirĩ mũndũ ũheaga ũrĩa ũngĩ mwerekeo. Wagatembũra, ũroiga andũ a gũkũ Ngũtũ matitũragia kanyamũ? Andũ a gũkũ matitũragia mbeca tondũ kuma rĩrĩa kahũa karehire thĩna noguo onao makuire ngoro, ũguo matirĩ mbeca monaga. Rĩu tiga mũndũ ũrĩa ũrĩ na ng'ombe yake ũgagĩtwara karia, kana mũndũ agagĩkinyĩrwo rĩngĩ akahanda thara, akahanda mũgũnda thara, akendia thara ũcio, gũtirĩ mbeca ikoragwo irĩ kuo rĩu. Na korwo hihi rĩu kahũa no gacoke raini, gũthondekwo ũndũ thirikari na andũ ataaramu a ngirigaca makũingĩrĩra, tũcokerere ũrĩmi wa kahũa biũ biũ, tũmenye nĩ tũkũgĩa mbeca ta ciringi 60 itakaga harĩ kiro. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo na mbeca gũkũ Ngũtũ ona Mathioya yothe gũkĩra kahũa. Wagatembũra, ta reke tũke haha kahũa-inĩ. Ta rĩu niĩ rĩ, ndwaraga kahũa gakwa ka njahĩ na nĩ nduaga rĩngĩ kiro 5,000, no mwaka ũcio ũrathirire tũrarĩhĩtwo na ciringi 21. Rĩu warora ũkona nĩ hathara theri, na hau nĩho rĩu makadamia mahĩtũkĩire kahũa. Wagatembũra, ũguo we wĩ gũkũ Ngũtũ rĩ, ũngĩheo kahũa na makadamia wĩrwo munye kĩmwe rĩ, ũngĩmunya kĩ na ũngĩtigia kĩ? Ta rĩu ndĩ gũkũ Ngũtũ, ingĩũrio kahũa na makadamia nĩkĩ ngwenda gĩtigwo, ingiuga makadamia matigwo. Ta rĩu mwaka ũcio ũrathirire nĩ ndĩrehotaga kwendia kiro ĩmwe ciringi 200 o harĩ kiro, na rĩu ngakĩona nĩ ndĩrona mbeca nyingĩ gũkĩra kahũa, tondũ kahũa twarĩhirwo mwaka ũcio ciringi 21 harĩ kiro. Mwaka ũyũ makadamia nĩ maciarĩte wega, na rĩu ona tondũ ndĩratua kahũa ngĩtwaraga o Kanjahĩ, kũu ndirĩ na mwĩhoko nĩkĩ ngaheo, no makadamia nĩ ndĩrona mwaka ũyũ nĩ ngakorwo na mbeca nyingĩ kũrĩ cia mwaka ũcio ũngĩ. Wagatembũra, ng'ombe nayo atĩa? Ng'ombe ndĩkĩrĩ onacio, icio nĩ njega tondũ nĩ ciheaga daily bread na nĩ igũkĩhota gũgĩthondeka kahũa kau na makadamia macio onakorwo ndirĩ na ng'ombe nyingĩ. Ta rĩu ndĩna ĩmwe na nĩ ĩrakinyia rita 20, na korwo nĩ iciarĩte rĩu irĩ ciothe tondũ igĩrĩ irĩ mahu no ndwarithanie nacio biũ. Wagatembũra, ta gweta ciugo cia mũthia. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kĩnene korwo nĩ ũrĩa thirikari ĩngĩtĩkĩra ĩingĩrĩre mbeca icio ciorire mirioni 14 ituĩke no icoke, ona andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩcoka kahũa-inĩ. No rĩu angĩkorwo iria nĩ ciorire na gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ingĩcoka na itirĩ mũndũ ũcaragia ũrĩa cingĩmacokerera, ũndũ ũcio nĩguo wekĩrire andũ ngoro njũru. Wagatembũra nĩ mũrĩmi wa ngathĩ ya igũrũ mũno, na watonya thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi Inooro FM nĩ ũkuona ũrĩmi wake. No toguo atwĩra kwĩna mathĩna marĩ thĩinĩ marigicĩirie ũrĩmi wa kahũa, na mathĩna maya matangĩingĩrĩrwo makorwo makiumũkana, mũrĩmi no age gũteithĩka. Ngakĩũria, mũrĩmi ũyũ wa kahũa wa gũkũ Rwaikamba rĩ, agateithio nũ? Nũ hihi ũngĩyumĩria athiĩ Rwaikamba na oige Rwaikamba Mathioya nĩ gũkĩra? Ngĩamũkĩra Mũthĩgi wa Ũrĩmi. Kuma gũkũ Ngũtũ, Ngũtũ nĩ mathioya kwa mũrĩmi wĩtagwo Agatembora, mũrĩmi ũrĩmĩte matukũ maingĩ na nĩoĩ kahũa nĩ kega, no kũrĩhwo ciringi 21 gatingĩrĩmĩka. Njĩta mũrĩmi namba 1, Mwarimũ Mũcwe. Ciana ciakwa ithomete na mũgũnda, nyũmba ĩno nene ũguo ya mahiga nĩ ya mũgũnda, ona gakari gaka gakwa ga gwĩkua rĩ kaumĩte oro mũgũnda. Niĩ ndĩaga tĩri ta mũthũa. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuona kĩndũ, tiga gũturia maru matheri, no nginya ũhoe na ũrute wĩra.